do swear that I will at all times muthenya umwe thutha wa minista 19 kwĩtithio thingira-inĩ wa iregi, kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia mũndũ nĩ ithiĩte igoti-inĩ kĩenda wamũrani wa minista ũyũ ũteanĩrio, ĩkiuga aingĩ ao matirĩ na ũigĩrĩki na ningĩ matiathũrimirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Being appointed a cabinet secretary of Kenya, kamĩtĩ na ũnyitanĩri na mũteteri wa ihoto cia mũndũ wa Wanjiru Gĩkonyo marenda igoti rĩa the President William Ruto ambĩrĩrie werũ mĩhang'o ya gũthura minista angĩ akĩrũmĩrĩra gatiba ya bũrũri. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, mateta marĩa maheanirwo nĩ kamĩtĩ ya kũrana na ungumania EACC megiĩ amwe a minista arĩa mamũrĩtwo nĩ magĩirwo kĩene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte wamũrani ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ mũgarũ na gatiba. such matters shall come to my knowledge in the discharge of my ability. Thĩinĩ wa ihoya rĩao, erĩa ya maugĩte minista wa Thathaitĩ Wycliffe Oparanya ndagĩrĩirwo nĩ kwamũrwo, gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩ mbunge, o ũndũ ũmwe na kwĩtithio nĩ president, kuona kwarĩ na mateta mamwĩgiĩ marĩa maheanĩtwo nĩ EACC. Oho maugĩte kwamũrwo gwake nĩ mũgarũ na gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba, kuona arĩ na maroro ma ungumania na ndahĩtũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania. Ihinda-inĩ rĩu erĩa ya maugĩte mũingĩ ndwakuruhanirio hĩndĩ ya kwamũrwo kwa minista aya ta ũrĩa watho wendekithĩtie, makiuga gũtiarĩ na mũtaratara wa wamũrani ũrĩa mũingĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. Digital economy. Maya magĩthiaga na mbere, maminista arĩa marehĩtithirio mũthenya wa ira nĩ mekinyire wabici-inĩ ciao na kwambĩrĩria wĩra. Minista mwerũ wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ nĩ Ali Hassan Joho amũkĩrirwo nĩ Salim Mvurya ũrĩa nake orokire wĩra ministry-inĩ ya wonjoria. Mining and blue economy are very critical to our economy. They are part of the pillars in the 4th medium term plan. And therefore, as you take over for us in investment and trade, we'll be working with you very closely to inspire the investments in these 3 state departments. And one thing that we'll continue to do is even to encourage local private equity, because these are great opportunities, and I think Kenyan people must tap into them. So for me, really, I don't want to say much at this point. I'm just taking over this office, but we will continue with where you have left. Ũrĩa ũrarĩ mũnene wa watho Justin Muturi onake nĩ yũkirie mathaga ma wĩra wabici-inĩ yake njerũ thĩinĩ wa ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ. Igongona ota rĩrĩ nĩ rĩtabanirio ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa ndagĩtarĩ Deborah Barasa anyitirwo ũgeni thĩinĩ wa wabici yake njerũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.